runi rule excess muno tondu runi ni juga ni rwega no ni wenda kindu gitagwo discipline niguo tondu no rukwambatie kana rukurude niguo riu ithuĩ twagithia hindi yo tugakiambirio na gathati tugathianga uguo uri urakiri hari na hindi nigo ndakirire ka store o hau go 20k haria 20k ya Nyeri town booking office hau uguo hari kanyumba ra kigire bahati ngioya na kiambia kuiga tuindo consumable akina soda biscuit and whatever na on top riu tondu ndakina knowledge ya mpesa ni ndahotire gukorwo ngiiga wira wa mpesa hau na kandi ndatigari no ndagithire na mbere na kwendia koguo ciringi ngoya nini ha ngoya kanini haria kenyo na kenyo cia na giranda yes na ndongeremo ni gwaku gutigia gya kuria na ndungikiremo ni gwika na ni urehira githomo na ndirehira as well ni nguka kuria ni githomo twire horo wa mundu mwithiro raiga gutira na meke ya mawira haya nae wakiruta wira county assembly ta PRO ni kindu gicoko kigeria kurugama ita running mate niki gwathire by the way ni njuga kura citeiganire no ni ndiciragia ni gutara matatarire ciothe tondu citokere gicoko ona wi deputy ona wi kijana munini ni ona ngihura mbica muthi ngona ngiathana bururi ndi mutongoria wa bururi correct so niguo akinyanira hindi yo no ni ndenda kuonia jamba njithe kindu kimwe yes to nginya ukorwo ati kuria umite family yanyu ni ri igweta kana ni ri mbeca ni ndu wa kwitikia tondu kiria kirathinia jamba njithe thiku ici maita maingi ni kwa kwitikia na gukorwo we mwenyewe nduretuma ugacoka ukenda kindu gia kuheo indo cia toho maundu macio mangikuingira ngoro-ini guti hindi ugathii na mbere riu ni ndahuraga mbica ngona ati jamba njithe tondu ngikuna akiri mugene agwire mundu atonga rika ria thana ni ndenda kuoya jamba njithe ndemonie no nginya tungika kaundu nigetha twikurie tutige kuhoya tuthie na mbere na riria gite kiagire ni nderire Ngai tondu anake ingi ni manjiraga we kimone uratura tuke twambiririe kuruta wira wa kurima na andu icio ni tondu we umaga nyumba ugekira thuti ugathie wabici ugakuo ne ngari ya thirikari ugacokio hwaini we ndurame mathina maria turagerera ngira Ngai ndikwenda gucoka wira-ini ucio ni ngwenda guprovera nginya andu nginya aciari na jamba njithi ati to nginya ukorwo wi mwandike wabici nigetha urie no thukume na ndigutiga gwikira thuti kana kina tukigane tondu ndatiga wira ti mucara ni gwituma hau ni hodelire Ngai ndirenda uhe idea ya kaundu ingika nigetha nginya jamba njithi cione na Ngai akehe idea ya guthondeka makara kuma hari giko na ni mathondeka nginya muthi tukinyite handu tugathondeka tukambiria nginya riu guthondeka nginya macini cia guthondeka makara mariku ubuthi uria wa makara ma kawaida uria uteagwo tukoya tukauthia ringi na macini na ngiona macini ya guthia makara macio kumiruta China ni mbeca nyingi muno tukiona na mwana ki ungi wi kuria na ikuru tuki fabricate macini ya jua kali ni githondeka makara matari ndogo makara matari carbon makara meguikara maita mana ma maria ma kawaida na makiambiriria kuhe mbeca na ni ona ndahikanirie hindi yo toni ndahikania 2017 ndahikanirie hindi yo wahota guthondeka macini ndambiriria riu guthondeka ndathondeka makara turi ona mutumia riu kwanza ari bebe njeru ruona kwa ndari mwana ke emiji mwana ke urathondeka makara matigo ituma wire moko ni tondu nake ni njira mundu kabori mbeca iria cina giko muno niguo nicio cia bata muno tondu thithineire correct ungithie tha icio guo na tha icio gutungirwo ati guku guo ni hahingana kamani huru na haha ndungumenya uria ndaigena uthutithi tondu twarihwo na hau no dio ndio ukorwo yandikitwo mani huru kana exhauster correct no tiiria tuguka nginya maundu megi horo utongoria na ndagwa nginya maundu maria wikite ndagwa kuria umite nginya ukanjia tubiacara hapa na pale niki gatumire wiciria ni wendaga gutie kuingira utongoria ni tondu ndagwa ni urenda uyo maria marenda giturwa kia MCA kuria gituge mwendo cio wa mathio ya county ya Murang'a yes kiria gatumire muno nguciria ni uteti ni gukorwo tondu no igono ngire makure macini ni muhanene na muthuri munataka kugwitwo Waciuri he mundu wakwira uguo George Waciuri uria wa Optivenire ni mwariana muno ni mwahana na muno ni rono ni nyonire uguo ni ngoda kumuria kaita muno na muno kwa George Waciuri amugeithia muno ni mwendete muno tondu ake ni muigithia njoru wa migunda ande mu approach aga uguo na ni njui tutanathie muno ni akunengera ngondu imwe okay yes riu ndurendekire ri uguo ndiragitwarithia ka biacara kari ari nikambirie gukorwo wega na gagikura ngiona ndahota kuhingura branch ingi igiri riu iria main undu na ndahota kwendia indo imwe na wholesale riu na ona muthio no gukikaga indo ta mituenda indo ta soda indo ta miseri uguo macukari na ki no riu
tondu no ndirakiigithia kuria macinani ni ndirarima na ni ndarithia ri ngathia ngakora yuthi angi aretwa githomaga nao na angi actually na make mbere yakora ni andu athomu muno actually tabetoka thutha wathomeire ku high school Jobe high school yes Jobe rito hau hanyu tana kile no hanyu koe ni ona ndiare hafe angiinuka tondu ndakiuma thukuru no kwambata maguru ndagika 10 ngambata ni ngeka atia uguo tukihinganie fe ndi akoragwo ri icio kurithi correct yes riu riria turagithia ngoguo ri ndiragicamania na tuka interact ari ndagitigire kuria macinani na ngihi maki Nairobi no ringi tathi gukugo ni turakionana no wathi uguo karoro kona mundu ena bright future no riu hari ari ni athire ringi akiingira na hina tumaundu uguo ni ambiririe kunyua bright mind ugathi wakora mundu ucio na mwarangi uraigua ni ta mundu urate mwihoko na ona twagicoka kugeria ndageria kuroranga kuria macinani ri ngakimori guku hini mukioyaga mbeca cia yuthi naki ukaigua andu acio ona ni ta indo ngeni uramagwetera nona ona wagicoka ro status iria twarirwo nacio ri gitumi gia kwa ngona passion ya kuingira thiini wa uteti ni ati mathina maria twarirwo namo ona umuthi wathi wakora no mariki na handu ha kunyiha mathi na mbena ku multiply yes na nikio 2017 I was there na andu makinyamukira wega muno na ona indo kiona agitikire moko no nyingi ni gwagithia ngiri undu tugaga ni ciaraga uruo na ikaritio tukura ni twakinyihire na nikio ndirakiuga utamerithitie ndaiga murothi nikio riu jokete kurio na nigetha gathabari kara twakiambiriirie tuhote gutwarithia na mbere na nigetha tuhote kuonia andu aitu gotheri and on top hindi no ngire biashara ini tondu already athingiciragia ni ndahingure factory ya iria gwika kindu gitagwo value addition neno ni agenda imwe iria ndenda gukorwo ngithii nayo yes tondu kuria gitugi arimi ni kuria arimi ingi muno iria ona indo ici ngitambuga naki no muno micii mingi ni uthii ugakora o mundu akina kagombe no riu kwa mutino muru no itanakinya hau no nyambe njokerie gavana Mwangi wa Iria ngatho muno tondu wa iria kumoya giti hale 2013 irio na kwendetwo na goro ciringi 8 parita na ringi ona mbeca mukare thutha mieri 3 no kanegerie kuhura na kaundu kale at least iria rikiambatira rigikinya nginya ciringi 35 na ni akirutite wira mwega riu niguo turenda gutwarithia na mbere iria riri ri tugeka kindu gitagwo value addition ona tau nionire Kenya Dairy Board hindi gikiuga gutini na nginya iria ria skimmed milk riu koguo na njira nguhi ni ndirauga atiriri iria riri handu hari tuikage ati o mundu aneana hari barabara wenda cwa kumenya uria thiri ithui ni tugwika value addition iria ritu tuthondeke indo ciretwo yogurt tuthondeke kindu kiretwo skimmed milk long life milk kwina cheese na kuri na product ingi ndireka research ni njui ni gukora hiti in the market na ni country wide. Thank you. Yes. Asante tuka riu maundu nitty-gritty cia tongoria na wanjira ni uthondeka makara na makara mau maku ni maku mamututure wa makara tareke tuke kwaku Ndaragwa makiria kiria ku central Ndaragwa ni imwe ya andu ari ingi muno ngithie Nyandarua njiguaga wa Njohi gicigo kia county ya wadia wa Njohi kuria kwa murata kwa gwitwo Geshwa wa Geshwa Mandashu njiguaga ati mucindanaga kuria kwi andu aingi kwanyu ndikanisha mata ni andu aingi kana yo nene ni central nene na nginya aikia kura no waingi Ndaragwa sub county ri Ndaragwa central ni ri andu ari aingi aikia kura na neyo nene inland mass wa Njohi gacokwo ni Ndaragwa tondu Ndaragwa turi 287 square kilometers koguo tunyiheire Njororoko constituency na kilometer 2 wera kuria kwa Mwangi Express ni kanini no kaiganire ka Njororoko kangirehwo gekugwa hau Mwangi wa Express ya ceria gite kia Mugai ni na ni ndiraceria KMC kuria no land mass ni iganaine no andu Njororoko makireingi Ndarora thina waku riko waku mututu munene muno koguo na kundu kage kuria guikaragwo mwena mwe Ndaragwa century koragwo ganite maita matatu kuri mwena uria twitaga Rwa Ndaragwa kuri apa Ndaragwa na kuri Karijo kage koke hana take ikarite tugeta 5k kuri Kiriogo ne njui Kiriogo guko hakuhi nginya oha 91 kaingirite na hau thutha wa ne njui ni witabaria ndiho muno twaruria ngawa riothe guko guo nginya ro ha kari kimo na la nasi no eruga la nasi ru ni hari adirati la nasi othiete na sumbe gothiete nginya uruoko ri no kwanyu no gwakwa ikaine ni athe muno ni 287 square kilometers ru ni ingitiwa guthiururuka ku guo mundu uri wodita ya Magumu kana Gatimu arikirie tene no na kwagia githaka tondu kiha gatagatiri niguo njiraga andu ndui ona gugikuhoyo kura matioga kuhoya thirua ina nyame ndigi ku githaka-ini mundu uriuma Ndaragwa town athie nginya gwa kiharagere na arigera gatagata ga githaka athie Kanyagia athie nginya mairo 10 agaikuruko makereka iyo no barabara ugakora ringi barabara imwe yako ina kilomita 20 na hari MCO ngwina barabara riu ikihe mbeca ikigayano assembly agiaka barabara ya kilomita 20 yathirurukite hakuhe wodi yake ngima no nie nginya imwe ndirikitie ni kundu na mwena ucio riu wa Ndaragwa riu ria ni nyumite ta Muricho ni kundu kumaga muno
kuria gwiciria ngane kwa riwa riuma rege coga ugana mieneo ya Laranas gutonya na kudakinia gwiko ka barabara ugakora ka barabara komu muno ugikoro ina kari ge kunungira thiru haria ni kuigwa gathina tajira tiriri mathina maya tajira mathina matatu ma mwena ucio waku wa Ndaragwa Central mathina matatu kindu kia mbere ni mai thina mai ithuĩ tũngĩ andũ agwitũ agĩkorwo kũrĩ andũ marĩ kĩo Kenya ĩno nĩ andũ a Nyandarua na gĩgwa nĩ mũgeragĩrwo maĩ harĩa iria Olobolo sati na ngona nginya na niĩ mwenyewe ngathi ngona kĩrĩa kĩrĩtwo hau ya bomba ya gũtwara maĩ na kwanyu nginya Rumuruti kũrĩa gwitũ rĩu no igwa maĩ kũrĩa marathiĩ ithuĩ enyewe tũtirĩ maĩ ithuĩ ona marĩa mokaga ma kũrĩra maumĩte nĩ mũrandi twĩtaga Kĩrangare maumĩte harĩa Ndaragwa na nĩ maĩ ma kũrĩra ona matikinyaga rĩngĩ magoka mũthenya ũmwe harĩ mweri na nĩ magũgĩtaha maĩ ma gũkĩnyua maĩ thitima na githomo nĩ gĩacokire thĩ mũno nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa magĩũkire gwacoka gwakorwo ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrakora mũndũ ũriuma Subego oke Ndaragwa taũni gũthondekwo na rĩngĩ gathĩna karĩa gakũrehe ko nĩ harĩ ga clinic ona ka dispensary harĩa Ngamini mũndũ ũcio nĩ angĩatangĩkĩrwo hau koguo maĩ ũgima wa mwĩrĩ barabara na gĩthomo gũcoka thĩ nĩ gĩcokete thĩ mũno tũthiĩ kũrĩa gĩtuge mathĩna marĩa ũngiuga hita rũngĩrwo ĩta mwanake mũni tondũ nĩguo nĩ ũrenda ũtonga no nginya mũkorwo mũĩ mathĩna ma kwanyu ngĩaciume nĩ mathĩna marĩkũ maragia andũ mwena wa gĩtuge na ndũkarige nĩ kwanja nĩ kĩrĩmĩga gũtirĩ gwakinya thitima gwatina Christine nĩ atindaga akĩnjĩra kĩrĩmĩga gũtirĩ thitima ũguo nĩguo kũrĩ kĩndũ kĩretwo thitima iyo nĩ challenge number 1 ona tũmabarabara na ũndũ ũngĩ ingiuga nĩ health tarĩu thĩinĩ wa Gĩtuge ward gũtirĩ tiga no thibitarĩ ĩmwe ĩtagwo Nyakianga ĩtuĩkaga nĩ kũheo facility nĩ gwĩka atĩa no ũmũthĩ ũyũ mĩaka 10 rĩu ĩthirĩte gũkĩragwo nĩ upgrade na ndĩreka atĩa rĩu gacoka ũkarora ona thĩinĩ wa entire Mathioya sub county tiga thibitarĩ ĩharĩa Kĩrĩnĩ Mission Hospital gũtirĩ thibitarĩ ĩngĩ ya thirikari atĩ mũndũ hihi no athiĩ kũrĩa atuĩke hihi nĩ akuona motungata ta ma gũkoma thibitarĩ kana kĩ iria ciĩkũrũ no dispensary ũguo na ti guothe tondũ icio nĩ irendeka kuongererwo ito kuri kundu guthi ugakora andu mathi distance nene muno megatuika ni mako access facility iria ndenda ku imagine mundu ina kuria rũgongo Mĩoro hakuhe mutitu agituikite no kire thibitarĩ ya Nyakianga kana aikuruke Kĩrĩa-inĩ no haraihu na tũbarabara titũ wega komwe kwanza Mĩoro hena rami wa kinya gatara-inĩ nginya Mĩoro town hena rami koguo rami barabara ũgima wa mwĩrĩ na thitima tondũ batisi maĩ makĩrĩ kuo no njuge maĩ nĩ kwa wĩingĩ ona gũkĩrĩ mĩciĩ itarĩ iratuĩka connected na hau thibitarĩ no nyende kuga harĩa Gatũngũrũ harĩ thibitarĩ irakirwo atĩ rĩu andũ arĩa rũgongo matiracafa mũno harĩ irakirwo nĩ Safaricom Foundation na tũgakĩmacokeria ngatho mũno Gatũngũrũ ĩkĩruka na ĩkwa ku Gĩtuge ward ni sawa riu ri ndenda unjure atiriri mathina mau agweta tondu niwe wake magweta ri ndu no ugituike ndu andu akuria no magikuria mathina mau solution niki undu wa mbere no nyambe kuhutia horo wa bara njuge ni ona ndiciragia ati kahinda-inĩ gaka no njuge ati barabara ni issue imwe ya go campaign tondu ndeciria hihi ni gukorwo ithondeketwo no ona ũmũthĩ ũyũ barabara nyingĩ cia tarĩu ũngiuma Gĩtuge gũthiĩ handũ hetagwo Karũĩ barabara nĩ orere na thĩna kuma harĩa hegwĩtwo Kangũnũ gũthiĩ ũguo kũndũ gwĩtwo Kairini koguo na andũ makuo na hurumbarũ mekũrwara tondũ ngari mũno tarĩu egũtua kũrwara na rĩngĩ nĩ kurire gũtirĩ ngari ingĩhota ku access kũu koguo na no ngicokeria he muthuri wĩrutĩire mũno retwo Bona Kĩhato Mr Kĩhato ngwĩciria yake ndagĩte KMP na mũndũ eka wega reke njuge ekerwo nĩ eka wega tondũ nĩ ageretie mũno over the last 1 month nĩ ageretie hingũra bara tũu tũingĩ mũno na tũrakĩhopu nĩ akũrĩkia guothe ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wa thitima thitima nĩ challenge imwe nene mũno tarĩu nĩ kĩganda kĩa ndĩraga kwambĩrĩria kũu ndĩraga gũkĩseti kũu Gĩtuge ward no gũtiĩ thitima na ngire utindikana na wathani ule iko wa MP gwitwo Kimari ngeragwo thutha mĩeri 3 thitima na igũkorwo kuo no muthi area nyingĩ takutwaragwo Kĩrĩmĩga na mwena ũcio wa Kariũ na kũrĩa ũguo Kĩrĩmahiga kũrĩa opati itarĩ naki na thitima koguo nĩ challenge nene mũno atĩ no muthi andũ no marana na ngwatĩra thank you nĩ utaukirwo wĩra wa MCA wega wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ what is wĩra wa MCA na ndĩrenda ndathikĩrĩria my brother ndaigua tatumĩte itũra rĩmwe nĩ harĩa mathina ma mothe no gwĩta county ingĩ nginya Embu na Kĩrĩ no kũigua some of these problems nĩ imwe hau kwanza gweta ha thitima gwitũ na nĩ ndĩraugĩte rĩu wa ingĩ ngĩkĩrĩire hau ũguo cika ikũrũkio twanĩkage nguo tondũ nĩ ikĩrĩte no gũtiratũteithia gũtirĩ thitima niĩ kuma ona 27 rĩrĩa ndĩ cukuru tondũ nĩrĩo ndarũgamire rĩa mbere gĩtĩ kĩa mbunge no tweragĩrwo thitima nginya ũmũthĩ gũtirĩ thitima wĩra wa MCA kĩndũ kĩa mbere mawĩra ma MC makorwo me matatũ marĩa ma bata mũno representation gũthiĩ kũrũgamĩrĩra andũ aya magũthura gũtwara mateta mao kũrĩa bunge
nigetha wira uria urarutwo kuria ni governor ukorwo ati ni mateta maria waheo ni muingi wathie kuma represent kuria koguo ndwagire no guthie na hakiri ciaku kana ugeciriria andu akwa marenda ki ni maria wirirwo ni andu aku tondu we uri umwe wa aya aingi matuma mundu umwe bunge ukama represent wakere ni kindu gitagwo legislation guthondeka mawatho urathondeka mawatho megie ukuria wa nambere na uthii wa nambere wa itura riaku ti mawatho ma kuhinyiriria andu na niyo na kaingĩ nĩnjugaga mawatho maingĩ ũngĩona bũrũri wathondeka mawatho maingĩ bũrũri ũcio wĩna gathĩna tondũ andũ aingĩ watho ũthondekagwo makauna koguo ũcio nĩ wĩra ũngĩ wa MCA wa gatatũ na nĩguo wa bata mũno na nĩguo nginya ũbĩrĩte mũno na kĩo nginya gĩatũmire niĩ njuge nĩ ngũrũgama nĩ kĩndũ twĩtaga oversight oversight wĩra wa MCA nĩ kũrora rĩrĩ ndĩrerirwo nĩ andũ a Uruku nĩ marenda barabara na marenda barabara ya kuo niĩ ndathiĩ ndera governor na kamite yake gwitũ turenda barabara na niyo priority barabara ĩno ĩgĩũka gwakwo rĩ nĩ yakwo kũringana na standard ĩrĩa yagĩrĩire mbeca iria ciatuĩka nĩ ciatũmĩka haha rĩ nĩ mawe warora wĩra ũcio nĩ ũiganĩte mbeca icio irerwo ũguo ĩyo nĩ ĩtagwo oversight ũkarũgamĩrĩra mbeca cia mũingĩ itikahũthĩrwo ũru macio nĩmo mawĩra matatũ ma bata mũno ma MCA haya rĩu ndĩrenda kũmũria ciũria personal warora bũrũri ũrĩa ũhana wĩta mũndũ mwĩthĩ what is your general feeling wita mundu mwithi uria bururi uhana kiuteti utekurora mwena kana mwena but we warora waikia maitho maku wita mundu mwithi ni no njuge kwaria madingiuga ni tuthiite na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu ta riu watu akurora thogora wa indo no kwambata urambata na kiria andu marona tiete ni kirongerereka koguo no njuge na kindu kimwe in general no njuge kindu kihinyiriria bururi ni kindu kiretwo corruption na mismanagement no njuge ya resources tondu korwo twina hi mutaratara mwega na no njurie his excellency the president kahinda kau gatigaire mĩeri 6 bado no mĩingĩ korwo no kuhote gukumuthwo corruption tondu tari ungitua kurora Kenya na bũrũri gwitwo South Korea 1960 twari level ĩmwe and rumeitaga Asian Tigers exactly. Singapore yes. South Korea acio ndamona twari hamwe yes twari kwa haha no ngitua kurora o ni magerie kubanki na kiria mari nakio makigeria muno kubanki na kindu kiretwo technology nikionaga indo nyingi ta ici extensions naki nio ma producerga ona nginya gari ndio nio ma produce koguo ni mabankite muno na exports na riu Kenya no njuge turi na a lot of resources tigo ikoso wa thirikari no tari uhoro uyu turakareri no njegai no ni kone ningi urio personally no njuge tuti turakinya that level no ngerie kuga atiriri thini wa agenda ici our president ego uhoro wa agenda 4 ne ugite uhoro wa kindu kiretwo food production korwo tondu migunda twina miingi muno ngundu twina nyingi muno na tari mutu no ada mutu rakinya 150 160 uri na thini kindu 130 as of now na korwo hi ni twina mitaratara miega muno ri ngwiciria twambe tu banki migunda tari na ugithikamba ona na guku kieni kwaria ma ithiro large tract of land itiraremwo no ko no guchano mai kundu kuu ri no kuruta irio nyingi muno na ni ndicua Kenya ni haria turi korwo ni twina mitaratara miega muno mutu ungera maciringi 70 uyu wa 2 kg na mundu ni kwata wa kawaida kwa afford yes haya ona ni ngoda kuigua yo general honest opinion ya uria bururi uhana wita mundu mwithi na hi andu aria murari nao jeshi ramwira atia ku ground bururi hari jeshi na ni ndaurora bururi ni mwega na ni murathime no ndurathie wega ni tondu wa kindu kiagwetwo ni my brother haha ungumania ni tungumanirie biu na ngikorwo bururi uyu ona mundu wothe uria ndagite gya president mundu utaratwira uria kurwa na ungumania mundu ucio ndaratuteithia no gutuhenia aratuhenia to na ungumania andu ambagiririo ni atongoria he kaundu kamwe tuga ati atongoria ni corrupt ithuĩ ni ithuĩ twambagĩria gukorwo turi corrupt ithuĩ muikia wa kura tondu aiko kimuna ni aroka kuhoya kura ni ithuĩ tukorwo turi mbere kuga aratutigira ki reke twari uhoro uria wa Njoroge gutingituĩka ati kimuna ni arathie kurihwo mushara wa MCA ati hari miaka yake 5 mbeca iria akwari nacio nyingi muno ringi ni milioni cigana mushara no ni ahuthira milioni 10 gwetha giti ka MCA mbeca ici ikauma ku gutiri mundu urogotaga mbeca thi koguo mundu uyu eguthie gu compromise wira uria kwagirio ni kuruta oversight ni yathira tondu angikorwo ndahuthira ndoka kuona jeshi na magana meri na ndiramenya mathura ni ndu wa magana mari meri hindi we ngitondu ona hindi yo manjitagia meri tondu ndiari wira
riu ni mahe wira riu hindu ingi makanjitia mana ko no nginya njethe koguo nguthie gwetha na gwetha guku gukoragwo kuri kuiya koguo jeshi nyingi kinyite handu igate mwihoko nikio urakora nginya ngi ni maranyua njohi ti tondu ni endete njohi ni tondu neciria hindi wanyua njohi akiri ciake ciakira ri mathina macio ndaramaigua ringi no agokera rucio riu ningi ariri marengi irikariku na andu aria mahutitio muno toni ndi muteteri wa boy child ni mwana wa kahi na unjurie ndauga uguo niki uga ni tondu marane guthira marathia ncerire na kama guke turikiririe mwana wa kahi ri hari mbeca citagwo youth enterprise fund ni cia mo youth utakinyetie miaka 35 hena mbeca citagwo women enterprise fund na uwezo fund hari uguo mbeca ici heagwo group no urakora ringi nie ni twakiona na mutumia wakwa gwitwo Karembo turi group ine ya youth we ni ara access mbeca cia youth twakinyia miaka 35 ri nie ndatunyukithio o riria ndambiriria maundu ma responsibility ni ndatunyukithio we ni athie ni ingira kwa women enterprise fund nikio urakora jeshi nyingi na guku guo amietha muno anake ingio kumakora njera na mochari na mutaro ndukumakora micii ni fatori kwa ukorwo twina nake kana andu ethi thiini wa metha ya utongoria ni no njuge undu umwe mbeũ njithi ari haria thiini wa utongoria na mundu very concerned ni akuhota gutetera andu aria atigirire at least ni mona mawira na ni njugite undu umwe thiini wa kioneki giakwa tokinya andu ati moke gukuma tauni nigetha makinya ni iroto cia muturire ithui kiria turenda tukuhuthira kiria turi nakio na tukirieti mawira undu umwe tungigeria gukipu andu aria bisiri na nikio ndire undu umwe uhoro tari wa iganda ni na ndirehoka tondu andu raudi ni makuhe kura ni ni ngunyitanira na governor uri uguka na ni njui ni governor ukore mundu approachable tuikare thi na nigetha tuhote gutwarithia kioneki giki na mbere ngeri no kuhe tariu turi na mai thiini wa Gituge ward mai macio ndaneta mutaramu na akahitukia ni mai matheru koguo ni mai tungihota kumava megitugeha mathioya rwiro rugwitwo mathioya ri handu haturu rwagira uguo ruratuika ati rwathiwiria ini ri toguo my brother arauga ri mbeũ njithi ni kinya tugerie kumirora tutigire ni mona youth fund tondu kaingi matirako makiona mbeca cio kwaria ma tamakama maitu ni mathira matha maitu ni guthira marathira fiu ngwenda kamauria kiuria kimwe tu nigetha turikiririe kuri mathamani makira thengio kimone na kama tu thengio ni guka mucokie kiuria gikio mundu second ciganona ndamura ndona muri andu ethi murenda ite anga ni aguteithia ne muguciona amen 2017 twathurire andu ethi aike ite ici muretha CMCA ni marutete wira kana matirutete ni mateithitie jeshi kana matiteithitie omweno waje ni ngoda kuga atiriri ndere yuma morogi no yuma muhunjia niguo tutingikorwo ati ithuothe twekirwo gikabu kimwe tondu kuri mwanake munini wathuri ukamwiritu wathiria agithukia tondu muthi ungikora ni ngwendageria nyama Kamau haria ugakora na kibanga kiria kiigana uguo muthenya uria ukarwara urehwo thiete ukore ni ningi ndiraguthinja ni ukarega guthinjwo na hau niho kuri aingi marutite wira na kuri aingi matarutite wira riu ndirerire andu mundu arore mundu na ciiraniro tondu thaici uguo ingikonjukire guku na nduthi ndiricoka nayo ndaragwa ri V8 ri joke ri nduthi ko mundu wa kuhenirie no ari kuhenia tondu wa mucoka niguo ri ya mundu ndirera andu murore mundu na muthime tondu ithe ingi kuhenio na ri ori ikara thi uguo ri wika ni uri menya kimone ni ahenirie jeshi ni arutire wira ri rutite na kuri angi matarutite wira haya ningusa maraisi njuge togo my brother uka ni kuri marutite na ni kuri matarutite na mbeũ njithi ndingijanjo hasire acio marenda utongoria ri ti othe oru na mundu ramenya uria reka ri ni akuhota gutwara kioneki mbere na atigire mbeũ njithi ni agia mawira na ni auma ukombo-ini uria wa njohi na mihaka matha maitu ni mathira no na muthiru ni mahanine na George Waciuri thengi muno uthio geithanie muno cio wa Gituge matiro macio the ma Gituge kuma Nyangiti wambate nginya na kuguo thio geithanie na kuma wajira Maironya ndiri gwaku Maironya ri Kirita no nginire cau nginire cau fondo goka centro na Camata okay haya riu ugithio geithanie muno cio wothe ni kugeithania muno magaithie muno tukamuhoera hotani na ria ngi maracira no tumahete kanya no moke ha ni moke to tutigate ni twacagura tinyo muthure tutikomendos to mwendos no ria mundu umwe acaragia wa itura rina koguo mugothie muhoe kura mwihore tandu ari angi taru kifetia njira ngure muracindana nake njira ngeithiria competitor wakwa kabisa njira ngugeithie ndiro ngugeithie ni Alex Wale Hoboth na ndiro kadero ngugeire kumbu mathoma na wa kuraya ndari muno ya wa kuraya ni ndari
na waitu walitu na ndero gugeithie ne ngesho wa madasho na ne ngwirito gugeithie ne andu aingi muno nginya chairman wa gwitu Nyandara wa Kenya National Chambers of Commerce and Industries na mutongoria wa kiama gitu to ni ndaroga mana kiama gia CCK Moses Kuria na jesi to yothe ne mekunjirite wakinya ku wire kama ugavana na wire Njoroge wa Githĩnji Saturday tucemanie Thika o niguo na homecoming gucokeria Ngai ngatho. Asante, thank you very much. Mwagithĩ muthi wega asante sana. Acio tumana ni njamba nini kuma matura matiganite. Njamba imwe yumite kuria Ndaragwa na njamba ingi yumite kuria kundu gwitwo Gitugi na Gitugi ni ngwira ni kuria Mathioya wadi ithatu ngo ndirahitia gwikiru na kwiyo itagwo Kamacharia na ruguku kwa mundu ku arenda gwitagwo Gitugi. Agikorwo hekiuria itonata gucokia giaku ndukamake ni mathaa maitu mathira no tugitugitaga anake na airetu andu ethi moke no meari tondu ni magi ukorwo me metha-ini hindi ya keki ya bururi iragayo. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji gucokeria na mohoro maitu na njĩra nguhĩ maithaa rĩa thaa ithatu. Kamau nĩ ekuga ũhoro. Thengio. Tembea na Yesu. Amen. Tembea na Yesu. Amen. Tembea na Yesu. Amen. Hallelujah. From Molfix just for your baby. Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies. You should also